Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakujita ugeni muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi ndina gikeno muno ndina athuri aya me haha tondu ni mandehe kundu kwega muno mwena wa Joska. Na nitwakurehera maundu mega muno maundu mega ngwiraga kambuni ya Tayari Lands and Housing ikoragwo haha ni undu waku gukurora igatigirira ati ni yakurehera migunda genuine, migunda legit, migunda ina title deed, migunda ĩ kundu kwega. Na tondu andu aingi ni makoretwo makiuria broti ci hakuhi na area cia Nairobi, Kamori ni tukoretwo hihi tukimenderia na kuria matu kuria kigugwitwo atia Katutu, na project ile turari nayo ni irangenirie muno andu ni makenete muno niyo. Na ono muthi uguo mwandehe riu mwena uyu ni nyonaga ni mwiciragia andu maundu mega muno director, tondu uria kiri andu aya metie nikio mo marehagira. Taru ni njui Kamori ni urari na list ya andu igana ona maraugaga mareherwo Joska broti cia Joska ciathire ku, uguo ngaigua ngenete muno tondu ni muroraga andu aya na mutiendagia, reke njuge mutiendagia broti. Director njirire mutiendagia ati noguo muthondeke mbeca, ni mukoragwo mukirora customer cianyu na kuria cirenda na uria cirenda. So asanteni sana na Ngai amurathime. Na riu Kamori ni gukunyita ugeni niguo kigeithia andu aya, na director nake agicokia tutaririe horo wigie mugunda uyu uko ndona tari Joska phase 4 niguo, tondu mugunda ucio ngitwendetie phase 3 ndrona urio haha kuri. Na Kamori reke nyambe ngunengera ka microphone gako muthi ndikahithire muno ni undu wa ruhuho. So actually tondu kwina karuhuho ni mugutwitikira eroreri mwitikire tuthie uguo turathio kahora tondu hatikiri undu ungi tungika. So karibu sana Kamori. Asante sana. Na ndiye kagathondeka nikuo riu kwiroreri wakwa nani ngikugeithia niguo kwiroreri wa Simon K TV niguo ndimageithie nimere umuthi me karibu muno moke manyitanire na ithue tukimarehera project ino njeru niguo ya mwaka uyu twinaguo ya guku Joska niguo Joska phase 4 mabe mageithike na tumere ni tukenete muno ni macokerie ngatho ni gutwarana na rugando rwega muno Simon K. Andu aya maguraga aingi ona tuticamanagia very true, na nyambe ona we gucokerie ngatho tondu makwihokete niguo aingi maguraga tukamatumira rithiti agreement taito ciao ikaima tukamatumira kinya kuria diaspora na aria installment o mweri Simon K mekiraga installment ciao ni marihaga faithfully na aria magia challenges tukaraniria nao tukamathikiriria nikimera ikarai hau mutambo-ini thikiririe director agiturehe guku Joska phase 4 ataririe wega wa guku na ni ndicoka ndimahe namba cia thimu na ndimahe mathogora. Thank you so much. Thank you muno Mr. Kamori. Na gwiciria kiria giatumire andu aya wone magitwihoka uguo ri ukonaga ati mundu diaspora ni agutuma mbeca ona atari aroka mugunda ona me guku Kenya tondu ona andu ingi ni aria matokaga site mundu acokaga guka site baadaye ni tondu twamonirie ati kan tondu mwamonirie ati mundu agura brot tondu taru ngirora customer ingi aria twinao ri ni aria twambaniririe nao ati mundu ni agurire kia na inyui rita ria mbere na taito mukideliver hidini riria riagirire na riria okire site agikora oria mwamwirite noguo kuhana riu na migunda eno engi akigora ndakoragwo ena hasu na ningenaga muno ni undu woguo. Director kariki itarono changamkite umuthi asa karuhuho uria karoka oni kunyihanyiha kanyihanyihite rurari runene guku tene ni rungia gukuire tondu rakiona irima iria cie kuria tondu riu aikurukirira irima iria ri waingira Mombasa Road niguo koguo ruhuho rumaga naku Mombasa Road wanjirire haha waikurukirira irima icio kumira Mombasa Road ukiugaga ati uraigua wina kieha ni karuhuho andu ari bakugura mugunda niguo ona makigurite ona ria mbere bagurite tondu phase 1 na phase 2 na phase 3 ino ni phase 4 ino ni phase 4 ni makugura. Karibu sana. Asante sana. Mbere ni kumageithia ngeithi cia wendo wa Mwathani andu aya ni tutwaranite Saimo tugakinyi no igua kuria gukinyukithania tukinyukithanitie nao muno o kuma riria twambiriirie magatwira tukwenda guku tugoka Joska tukwenda matu tugathi matu tukwenda Nanyuki tugathi Nanyuki Isinya o haria
marenda niho twikaga atia tukinyithagia maguru maitu na koguo tukaiga atiriri ithuĩ nĩ tukenete na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao tugathii na mbere na kumahoera tondu nake Saimo mundu gwika na wega na ndungiaga gwika atia kumwika wega na kumuhoera koguo tumacokerie ngatho muno nĩ ũndũ wa ũrĩa tutwaranĩte nao arĩa makoretwo makĩrĩha cash kamahe taito ciao installment magakorwo makĩhona their pledges koguo tukaiga atiriri nĩ tukenete muno tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao na gũtũhe andũ wega taya Saimo thank you muno director na ona niĩ ndĩmwĩraga nĩ ngenaga muno nĩ ũndũ wanyu na andũ aya nĩ mahũragĩra makĩmũcokeria ngatho ũgakora atĩ mũndũ nĩ agũrire project ya mbere hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie plot iria twendagia 90 kana ũririkane akĩgũra ĩyo akĩgũra ya kerĩ ya gatatũ ya kana ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrĩte mĩgũnda ĩrĩa yothe tũkoragwo nayo hatirĩ handũ hatarĩ na kĩrĩa na andũ acio nĩ makenaga mũno magacokia ngatho makauga tayari yokire nĩ ũndũ wao tondũ matirĩ maigua atĩ taito cirehete ici matirĩ nona kũngĩkorwo kwĩna kaũndũ tondũ tarĩu he hĩndĩ Kamorio njĩraga taito nĩ iracereirwo ya registrar arekima nĩguo ma-update-aga mũkamera ũguo onani nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ ũguo na ndona ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩcokerio ngatho na director rĩu gũkũ nĩ twagĩũka nona gũkũ ndigũtinda atĩ ngĩkũria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũtũrehe gũkũ tondũ nĩ ũhete itũmi njiganu na nĩ nyonete rĩu ona andũ nĩ magũrĩte actually mũgũnda ũrĩa warĩ haha phase 3 mwarĩ na broti ta cigana nĩ broti nyingĩ tiguo ũguo nĩ andũ aingĩ mũno magũrĩte broti na harĩ na phase 2 ũguo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ kũndũ andũ magũrĩte ũguo mũrata wakwa ngũria atĩ we wona video ĩno ndũgecirie atĩ we nĩ ũgũkorwo wĩ wa mbere kũgũra gũkũ nĩ kũgũrĩtwo mũno twendetie broti gũkũ na ũkĩhĩke na ihenya tondũ ona rita rĩrĩ ndigwĩciria twĩna broti nyingĩ Kamori ti broti nyingĩ ciĩho we wona video ĩno nĩ tũkũheana namba ya ofici na ona hau no ũkũheo namba yakwa nĩ ũkũheo direction ici ya ofici hũra ona ihenya wĩgwatĩre broti ici na kwaria tondũ broti ici Kamori nĩ ũkũhutĩirie bei ndigwĩciria he kũndũ Joska broti cirendio bei ĩyo mũrendia ona nĩ ngũrigĩtwo mũno na ithuĩ we wona video ĩno ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka wĩhĩke na ihenya director nĩ kĩndũ tũtarĩria ũhanini ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ nĩgetha tũgĩconvince mwĩroreri kana tũmwe ũrĩa wĩ kũnene amenye ũrĩa gũkũhana nĩguo rĩu Saimo rĩ ithuĩ ndĩraigua kabreeze kau nĩ kega mũno ta njĩra wakĩte kea-inĩ gaka kahurũka hau nja kĩroko Sunday kĩroko ũtanathiĩ kanitha harĩa kabalcony nĩ handũ hega mũno rĩu kũndũ gũkũ Saimo rĩ nyendaga gũkũruta ngakũruta kũrĩa Nairobi CBD ukoya bara ya Kagudo Road niguo ugakinya intersection ya bypass na Kagudo Road etagwo Rwai ugaikũrũka ũgakora Kamuru ugaikũrũka ũgakora Joska kuma Nairobi town tũtarĩ na jamu rĩ icio nĩ ndagĩka 15 tuciĩte gĩbaũ na ithano tuciĩte 25 kwĩna jamu niguo waima hau Saimo rĩ he bara ĩtagwo bypass ciothe nĩ bypass ici na teno yathondeketwo hĩndĩ ya mũthũngũ nĩ wamĩona no kũrĩa ĩtarĩ yekĩrwo rami na ĩno ĩkoretwo ĩtekĩrĩtwo rami Saimo nĩ ũndũ wa political reasons ĩno tuoka nayo ĩno tuoka nayo bara nene mũno nĩ bara ya mita 24 ũguo nĩ gwĩkĩrwo rami ĩyo nĩ ĩkĩrwo rami Saimo na ndakwĩra ona yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩtwo nĩ tũndũ twa gĩciaca tũtagĩgũtinda tũkĩaria tondũ tũtikĩrĩ ciaca-inĩ nĩguo kuma hau Saimo ũingĩrĩre bara ĩyo main ya Joska ĩrĩa ĩthiĩte kaimĩra Mombasa Road ĩconnectaga Kagudo Road na Thika Road na Mombasa Road nĩguo ũkũingĩra bara ĩyo kilomita 5 5 kilometers nĩguo wakinya waingĩra kilomita 5 rĩ nĩ ũgũkora cukuru wĩ hau wĩtagwo Moi Forces wakora cukuru ũcio rĩ turn to your right nĩguo ingĩra kilomita ingĩ ici 3
Saimo akinya mũgũnda-inĩ. No akinya mũgũnda-inĩ. Koguo Saimo bara ĩrĩa ĩngĩthondekwo nĩguo ndagĩka ciaku 45 wĩ Nairobi town CBD. Bara ĩrĩa ĩngĩthondekwo nĩguo CBD 45 minutes kuma gũkũ. Koguo mũndũ wothe ũraruta wĩra Nairobi ta rĩu ũngĩgĩkorwo akĩrutĩra Ruiru Saimo atĩ ũrarutĩra Rwai nĩ gwakuhĩha mũno nĩguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ mabara nĩ ndakwĩra onokorwo tũtikĩrĩ tũrekĩrĩrwo ĩrĩa rami no onoguo amĩona ĩrarĩ pipeline-inĩ ya gũthondekwo gwĩkĩrwo rami and I'm sure okorwo ti budget ya mwaka ũyũ ũngĩ ĩno nĩyo priority tondũ nĩwona nginya development iria ciĩ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. Wakerĩ Saimo nĩwona maĩ ona nĩmo marĩa nĩguo thitima tiwerĩa cukuru githe ndũgĩcionire tũgĩũka kwĩna borithi kwĩna mathibitarĩ thibitarĩ ona tũkiuge ta haha Rwai na nĩ ritho na iniũrũ cihũrĩte hau Kamuru cihũrĩte hau Joska cihũrĩte hau ingĩ mataũni marĩa me haha direct anga nĩ maingĩ mũno ta rĩu Joska ĩyo hau taũni rĩ which is 8 kilometers away from here nĩwona nginya nĩ kũrakirwo moro one of the biggest malls in Nairobi hau Joska waimĩra na ĩna ma office blocks koguo Saimo ngakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ Nairobi and this is the gũkũ no tu ũngĩona mĩgũnda ĩrĩa ũkũhota thaa ici kwĩgũrĩra ĩna mbeca nini ũkũhota ku access Nairobi na ihenya mũno na ngwĩre ona broti ici Saimo tũgĩetha nĩ gwĩtio nĩ andũ nĩguo biũ tondũ nĩmamenyete na nĩmeiguĩrĩire nĩguo no na andũ nĩmagĩũkaga ũmenye nĩmatwaranaga nĩmaceraga agakora ng'ani aragũrire haha nĩ arakire nĩguo ningĩ Saimo ngũrie ta compare thaa ici na rĩrĩa tuokĩte gũkũ phase 1 ta rĩu gũkũ guothe Saimo phase 1 tondũ ĩkĩrĩ o haha rĩ gũkũ guothe gũtiarĩ tiga mũciĩ ũyũ warĩho kwa mũtumia ũyũ gũtiarĩ gwake no rĩa Saimo nĩguo ta rĩu area ĩno yothe hatirĩ handũ harĩ mũciĩ nĩguo in fact ta mũndũ ũmwe ũrĩa wagũrire phase 1 agũra ndokire site nĩguo okire just recently akoragwo kũrĩa Dubai rĩrĩa okire ona ndetika ayatwĩraga na video ĩrĩa mwatũmĩte mwahũrĩire gũkũ to gũkũ ndĩrona kwĩ manyũmba na kũrĩa hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ koguo kũndũ gũkũ kũrakũra na ikĩro cia igũrũ mũno Saimo nĩguo akakwĩra rĩu ĩno nĩ Nairobi no atĩrĩa ngwĩraga ũhoro wa Nairobi Metropolitan Region ĩno nĩ Nairobi nĩguo hega center getagwo harĩa Ndobo-inĩ ngari kwĩ matatũ ciumĩraga irorete nginya Nairobi koguo angĩkorwo wĩ mũndũ ũraruta wĩra gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ wenda gũka Saimo gũka no setũ na wambie gũikara na nĩma to nĩ ũrakĩona andũ aingĩ arĩa maikarĩte gũkũ Saimo kũndũ gũkũ okorwo nĩ kũrĩma wende kũiga tũbũri twaku wende kũrĩma toyo nĩwona marigũ marĩa namo nĩwona ũyũ marigũ kwĩ angĩ mena horticulture kwĩ andũ mena ng'ombe ta rĩu gũkũ Karia Saimo ũngĩkorwo wĩ mũndũ wendete wĩra wa mahiũ ũige ng'ombe ciaku nĩ kũndũ gũgĩkorwo tondũ andũ nao nĩ aingĩ na marabatara kĩ marabatara iria na matumbĩ na kĩ koguo Saimo ngakwĩra atĩrĩrĩ ĩno rĩu noyo kũrĩa Nairobi ĩtigarĩrĩire mĩgũnda ya thogora kũigua na kamorio make tondũ andũ moĩ thaa ici thogora ũcio no wonire matu no rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ no nginya tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ aitũ no ta ũrĩa tweranire atĩ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ tũkĩng'ang'ana tũkĩmĩka sure nĩ twasetũ andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twĩtĩirwo tũrute ngakwĩra Saimo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega ti kũndũ kũraihu na Nairobi taũni kũndũ gũkũ nĩ gũkũra kũrakũra na ndakwĩra Saimo rĩrĩa bara ĩno ĩgekĩrwo rami ĩnyitane na Mombasa Road gũkũ ũhoro wa kĩrĩa na mbei cia magana ũriganĩrwo
nĩ ciathira. Koguo kwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ hau wĩna twana twĩ thukuru na rĩu wĩna kĩndũ, ndũke ũigithie haha Simon, mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩna ndũĩ gũkũ gũgũkorwo rĩngĩ na rami, waigithirie tũtatũ ũtigie kamwe, wendie twĩrĩ, ũrĩhĩre mwana thukuru na wake mũciĩ hau, nĩguo rĩngĩ ona mbia icio iria ũkona ũthiĩ ũigithie kũndũ kũngĩ, tondũ Simon kũndũ gũkũ nĩ gũgũkũra, na ndakwĩra na ndĩna ũma kĩrĩa ona gĩtũmĩte haha thaa ici hatirĩ na nyũmba na haha nĩ bara ĩrĩkũ na Simon bara ĩrĩa nĩ yekĩrĩtwo budget-inĩ ĩkĩgarũrwo na ĩngĩ, koguo nĩ njũĩ anytime bara ĩyo nĩ ĩgwĩkĩrwo rami, na ngwĩraga rĩrĩa ĩgekĩrwo rami nĩ ũgoka ũnjũria na mĩnjĩrĩa eroreria itũ mũthenya ũrĩa ona matinga magoka hau mambia gũkũrũta, ndĩrakwĩra gũkũ gũtirĩ mũgũnda ũngĩ ũgakorwo ũkĩendio wa mirioni, hakona indication atĩ hena rami, koguo tũkamera igithia rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ndũgaracoke kuga atĩ no Simon nĩ atwĩraga, na tarĩu nĩwona YouTube nĩguo okire maũndũ ma intaneti, no kũgucagia matikariganĩrwo, oka haha akerwo mũgũnda rĩ nĩ mirioni 2, coka ha Simon karora na no kwarĩ gũkũ haya ũcio ũrakwenderia 2 rĩ oete kũrĩ ithuĩ, ndakwĩra. Koguo tũkamera me karibu mũno, na Ngai amahe indo nĩgetha mahote kũigithia, na nĩgetha Ngai athiĩ atũrathimĩte twĩ hamwe Simon. Nĩguo thank you mũno director. Nĩ ona kĩrĩa ũndũ ũrĩa ũtũmire ndĩrire mũno nĩ atĩ tuoka phase 1 director nĩ wanjĩra ngĩkũrora gwĩtagwo kũrora kĩrigwo rĩu kĩa ona no Joseph ndire ka no gũre kũrora Simon rĩu ndĩrakora gwakĩtwo na arĩ korĩ ndoete kamwe tu ka mbere, na niĩ ndikwenda mũndũ akerirwo ũguo, na rĩu tiga ũguo Simon, mwaka ũngĩ nĩguo ingĩkuona maũndũ mangĩ mageni mwaka ũyũ ũgĩthira, ndirakũhe ũhoro wa mĩaka 5 ũrĩa ngwĩra atĩ mwaka ũyũ ũra tũbica githĩ na tũbica wĩyoere igĩre mwaka ũyũ ũngĩ director nĩ ũtũmaga njĩke atĩ mũno ndĩcokere mũno rĩngĩ ona twathiĩ ngaigua ta ingĩthiĩ ngomete bara-inĩ, rĩu haha ndikone ũrĩa gwakĩtwo we anyway mũrata wakwa, na ndakwĩra nĩ tũgwĩciragia meciria mega mũno na tũkakũrehera maũndũ mega, na kĩndũ kĩrĩa kĩangenia gũkũ mũno nĩ thogora ũrĩa wĩkuo, nĩ thogora mwega mũno atĩ plot ĩ Nairobi kũndũ ũngĩaka na ũsettle na ũrehe family yaku, atĩ nĩ ũrenderio bei njega mũno gũkũ. Actually ona mũndũ ũgĩbangĩte wega rĩ ona no ũhote kuoya ĩka nĩguo, tondũ ũgĩgĩtara bei iria kamũria gũtũgwetera korwo hihi nĩ wĩbangĩte wega woya kamwe rĩ thutha wa mĩaka igana ona atĩ wĩna mũgũnda ĩka Nairobi ũngĩigua wega mũno. So ndagũthaitha mũrata wakwa ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ mũgũnda ũyũ, na ndakwĩra gũtirĩ na plot kamũria ngĩra andũ aya atĩ bei anga nĩ njega rĩ, ta mere nĩ bei ĩrĩkũ rĩu nĩguo makĩmenye mone ti kũmaheria ndĩramahe kuci we ndũkanjoe ngĩhingũra cati haha ngĩruta rapere rĩu naniĩ ngĩcoke haha Simon nĩguo waigua gũkũ ona rĩu tũgũgwĩta Joska Blaze. Waigua karũhũra kau ndwaigua ka Blaze kau, ĩno nĩ Joska Blaze, no rĩu in terms of our faces gũkũ nĩ Joska phase 4. Tũtinĩtie 50 by 100 na tũkiuga tũiga 50 kwa igana nĩ kuga ona ũngĩenda nuthu eka nĩ tũgũkũnyitithanĩria, ũngĩenda eka no ũkuona. So ici nĩ plot cia 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩguo tũrendia 395 peke yake. Ici nĩ mũigua ndamwĩra bei nĩ njega. Yes. 385 shillings. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment arĩa tugaga lipa pole pole ambe ethe ciringi 100 rĩrĩ rĩmwe tu balance tũmũhe mĩeri 6 nake itoto akũgũra 450 peke yake. Just 400. Yes. Na mathogora mau Simon K ni all inclusive. Mũgũnda, title na no mũkinya mũka site. Kile kĩndũ kĩngĩ tũgacoka kuma
marĩhi ndĩmere mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera harĩa rĩ mũndũ ũyũ Simon toguo ũramera ti mũnene atũhũrĩre namba itũ ya thimũ 0715 999909 mũndũ ũkwenda gũtũcerera tũrĩ o harĩa Thĩka harĩa Gatitũ kũrigania na mũkawa wa Cravers petrol station ya Shell Mco Plaza building twĩ ngorofa ya gatatũ 3 angĩũka kuma Monday nginya Friday nĩ egũtũkora kwĩ andũ aingĩ mũno menja wa bũrũri tũtwaranaga atĩa nao nĩ wone video ũtũhũrĩre thimũ kana hũrĩre Simon K nĩ tũkũmũhe kĩndũ twĩtaga updated map of the day map ĩyo ĩkoragwo ĩmakĩtwo cia iria ngũre mũndũ athure cia iria available tũmũhe account njĩra iria ekũtũrĩha a forward message tũmũhe official receipt sales agreement na title o ta ũrĩa tweranĩire kuma twambie mĩgũnda itũ yothe ĩna title harĩa mũndũ ekũrĩkĩria kũrĩha ũguo nĩ kuga ithuĩ tũtietanagĩrĩra Simon K wa cash ndageterera atĩ a installment marĩkie kũrĩha harĩa we ũkũrĩkĩria kũrĩha ũgũtũhe mĩeri 2 tu title ĩkorwo ĩingĩrĩte rĩtwa-inĩ rĩao ndĩkĩmere me karibu mũno na ndũgetĩkĩre Joska Breeze phase 4 ĩkũhĩtũke yes thank you so much Mr. Kamori this is Joska Breeze na no reke agĩthite by harĩ gĩkĩnene mũno gĩkĩ akĩrĩ kĩa ũraka mũciĩ na nginya swimming pool gũkũ ũrĩithĩrie mahiũ akĩrĩ kĩnene mũno B ha Simon kaya director nĩ ũrakenio nĩ tũwe Airbnb mũno nĩ maũndũ ũrĩa maraikara Simon gũkũ nĩ kwega mũno by the way na mũndũ ũngĩona opportunity rĩ tondũ tarũ nĩ ũkũndĩrwo na opportunity nene mũno rĩ ona hihi tarũ tũheane example na mũndũ wathire diaspora rĩ akiuga arenda ikara kwa mĩaka igana ona rĩ akĩgũra gũkũ tũya ta tũna rĩ acoke oke thutha wa mĩaka 2 oke akĩrĩu tugitaga retirement home gũkũ rĩ ukorwo wina kamũgũnda kanene Nairobi na kĩmuciĩ gĩaku kĩega mũno hau kĩa wagũrĩte 395 nĩ ndĩrona hau hena opportunity nene mũno eni so murata wakwa wĩhĩke na ihenya o torĩa kũngĩhotekeka ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ na niĩ ndikwenda rĩu kwaria mũno rĩu ndĩrenda andũ aya mambie rĩu gwĩka atĩa kũbuka na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tondũ andũ nĩ monaga hihi ta twaragia na itherũ haha tarĩu buroti iria tũrarĩ nacio Katutu nderire andũ mabuke na nĩ kũrĩ rĩngĩ ũkakora mũndũ nĩ arandire na immediately twekĩra video Kamori by mũthenya ũngĩ wabukĩte cia cigana makĩria ma 10 nĩma andũ makĩria ma 10 nĩ mabukĩte cia ona he mũtumia wacokire gũka badaya akĩnjĩra Simon ndĩraiguire nĩ ũroire cia hau ndĩrenda tũriganie nawe ngĩmwĩra rĩu ona tiga kũrigania ona kiu kĩngĩ kĩ hau kĩngĩkũnengera cibukĩtwo cio na kĩrĩa ndĩrakũhe gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone cia tayari cigĩthiĩ na ihenya tondũ nĩ kũrĩ customers twendeirie mĩgũnda kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie kwendia broti ici kana kuma hĩndĩ ĩrĩa twanyitanire na tayari na nĩ monete wĩhokeku wao rĩu makoragwo metereire maigue gaburoti handũ makahanyũkania nako na nĩ wakĩona nĩ ũheagwo na bei njega ũguo ona waikara mũrata wakwa ona ici gũkorwo nĩ cia buku so wĩhĩke na ihenya ũhũre namba ĩyo waheo ya thimũ nĩ Mr. Kamori 0715999909 na ona niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724333313 ofici nĩ werwo kũrĩa cirĩ wenda gũka site ũgorehwo nĩgetha ũke wone mũgũnda na wĩbukĩre kĩa gĩaku director niĩ ndona ta ndarĩkia no ugire andũ ayo horo nĩgetha tũrĩkĩrie hau Simon ngwĩra no kuga marathimwo nĩguo nĩ ũrĩa makoretwo matwaranĩte na ithuĩ na tũkamera mũndũ ehĩke eyoereke kĩndũ tondũ ndakwĩra karagita karũgama harĩa nĩ ũguo ũhoro nĩ ũgũcenjia nĩguo tũmendithĩrie maũndũ mega kũrĩa mũndũ arĩ matho Ngai amũteithie nĩgetha one kĩndũ na ahote kũigithia na ithuĩ nĩguo Ngai wa mũgake marathime mũno thank you so much Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega thank you